cio ithenya rĩakwa we nĩwe wakuire na thiĩ gũtũũra kumagia rĩĩtwa rĩaku Jesũ ondererikaie
mwiso nakoera wega wa Ngai utaithura nage maundu mothe iganya mĩrongo ĩrĩ na ithatũ makĩria ma wĩgitĩri wothe ũgitagĩre ngoro yaku nĩkuo ihumo cia muoyo ikoragwo makĩria ma wĩgitĩri wothe ũgitagĩre ngoro yaku nĩkuo ihumo cia muoyo ikoragwo. Aya, wow. What a song. Tũgitagĩre ngoro ici citũ nĩkuo ihumo cia muoyo cikoragwo. Na ihumo nĩ ta ithima cia muoyo thĩinĩ wa ngoro. Na rĩu ũmenye twĩ thĩ ĩno tũcemanagia na maũndũ maingĩ ma gũkũhinga ma gũtũma ngoro ĩrwo nĩ hinya. Rĩu nĩ ihinda rĩaku wĩmenyagĩrĩre ngoro yaku ndĩgatuĩke ta kĩara. Nĩ kĩara kĩara nĩkĩo mũndũ ateaga takataka cio mborera one mborera. Rĩu no ũkĩũpeni ngoro yaku mũndũ arĩ ũkona kĩũndũ agaikia hau pa o mũndũ oka na kĩkambĩnji pa marakara. Rĩu ũgũtũna na thĩna ũrware pressure ũrware cukari finally umagare waruga kinya twakena ukona atongithiĩte ũguo na rũthingo tondũ rĩrĩ nyina maandĩko I sing scriptures ũngĩthoma ũngĩrora nyĩmbo icio ciothe rĩ no ngũtware every chorus kana every gĩbungo gĩothe kiumĩte Biblia-inĩ. Thengio mũno, asanti sana Pastor Edwin rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra hamwe nake mũini wa nyĩmbo cia kũgoca no mũhunjia tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mweri ũyũ nĩ mwerũ twĩ tarĩki 4 mweri wa kanana tũgakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday tũkũrĩkĩrĩria in a style tũgĩkũngũĩra tarata citũ maya nĩ mathaga maitũ ici nĩ heo citũ Ngai atũhete na ithuĩ twĩ ta tabarĩra ya Igaguriro tũgatigĩrĩra nĩ twanyitĩrĩra taranda ta ici. Karibu sana na nĩ twakena kũnyitanĩra hamwe nawe. Yes, geithia mwĩroreri witũ kĩmwĩre marĩtwa wĩkaga atĩa umĩte kũ tũingĩre mwe kwa mwe gũkũmenya na kũmenya makĩria ũini waku. Nĩngũgeithia mwĩroreri wakwa harĩa hothe aranjĩndorera njĩtagwo Pastor Mwaura mbĩte kũndũ gwĩtagwo Thĩka ngathi kũndũ gwĩtagwo Makwa nĩkuo tũhunjagia na rĩu nĩ njugire ũmũthĩ njere thĩinĩ wa Mũthingi TV nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ to spread this word of God through the songs na tukiaranĩrie niguo nigetha ngoro cikĩgĩa na hinya. Thengio mũno nĩ twakena. Thĩka no kwega no kwega biũ no heho kwĩna heho na ndageria mũno gũpambana nigetha nginye gĩthaa gĩtanathira but this a miracle gũkorwo ndĩ haha. Thengio ona ithuĩ nĩ twakena mũno na nĩ nyĩmbo thaka mũno icio winĩte thauti mũhũrĩre mbica nĩ kĩndũ gĩthaka ona gĩkĩonekana makĩria ya mothe ciugo iria irĩ thĩinĩ wa nyĩmbo icio. Wambĩrĩirie kũina rĩ Pastor Edwin? Ndambĩrĩirie kũina I have only about 5 months ona ngĩrora nyĩmbo ciakwa hau kĩrĩa-inĩ ina mĩeri 2 months na ndiarĩ mũini niĩ. In fact nderagwo ndũngĩhota kũina nderagwo ndũngĩhota kũina ndĩhotaga kwanĩrĩra nĩ Masan Barat nĩguo nderagwo rĩu nginya rĩu ona ũhoro wa kũina ndwarĩ thĩinĩ wakwa but there is one thing ingĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ it can move every mountain thĩinĩ wa Colossians 3:16 ĩroiga atĩrĩrĩ rekei ũhoro wa Kristo ũingĩhe mũno thĩinĩ wanyu ukĩmũhigagia na ũgĩ wothe mũcoke mũinage nyĩmbo na thaburi. Koguo nyĩmbo cioima kuma kiugo-inĩ kĩrĩkũ kĩa Ngai from that word ũkĩingĩha thĩinĩ waku rĩ no nginya kĩriuma in form of songs kwaria so niĩ nyĩmbo ciakwa ciumania na kiugo kĩa Ngai. When I ate Christ akĩambia kuma rĩu songs nĩguo na agacokeria Ngai ngatho tondũ ona andũ arĩa matangĩhunjĩrio maigue they can hear songs. Thengio mũno na ũgĩtua kũina nyĩmbo ĩyo nĩ worship nĩ kana nĩ kũgoca ĩyo tũngiuga ĩyo rĩ haya nyĩmbo cikoragwo cigayanĩtio maita matatũ nĩ harĩ nyĩmbo cia kũinĩra Ngai nona ĩrĩa ya ibuku rĩa Ngai rĩrĩa rĩu nyĩmbo cia rĩrĩ you are worshiping or you are praising him directly. Nona na rĩkĩigua nĩ ndĩigua kũrĩ praise and worship. You are addressing him directly na nĩ harĩ nyĩmbo ingĩ cia gwĩkĩra maroho ma andũ hinya. Nona tarũ nona rwĩmbo rũu rĩrĩ we wũiguithĩtio ngoro ũru na nĩ ũraigua ko kinyĩte mũico
Go uplift. So I'm lifting you. Kogwa ko ni ukinyeta muicori, now you will have a new beginning. Nona. Riu niko turona muine na thaburi na nyimbo cia kuguna maroho mandu. Okay. Tondu andu methi ni moyagwo ni song. Nona riu. Yes. Na mundu cia kaona meaning ya guthii na mbere. Kogwa ruria twinire rwa mbere riu ni rwa kwambararia maroho. Ruria rwa mbere ri. Yes. I'm worshiping Christ directly for he died for me. Ni agwirire. Na utoni akwire ni undu wa mahia makwa ri. Riu ndiri no ndunge wa ndingihota kumwikira ndugitiga o ndimugocire tu niguo that's giving kumwira ni thengio tono wakwire ni undu wakwa ndiri mbeca ingiarutire njohero mehia ndiri undu ingiahotire gwika so he died, he offered himself. Unani ngumuriha nake kumucokeria ngatho na ni uga wega muno uga rwimbo rutari twaina tukiuga nikuo ithima cia muoyo ciukoragwo na ni uga rwimbo ru rutungitwo ni different bible verses ni guikara wikaraga ukaigua cigioka kana ni guthii kirikaniro kiandikaga kana andu ni makomaga ukaigua rwimbo ruo kandika riu ndimenya we muhirigo uriku no wega tumenye nigetha tumiririe mundu wi haria na nigetha one onake no ahote gugakiina na kuruta rwimbo kiurikio ni kia muno Muthoni. Yes, what I do aya ngwirie kiugo kia Ngai kiki hathiini waku ni nyimbo ciukaga riri we na praying no na ire ndirahoya hindi arutikiire mahoya-ini hoya when I'm praying we pray in the spirit. Ndio ndirahoya ri ndio niguo njigua nyimbo ni ciambia kuma mahoya magatuika song mahoya matuika nyimbo ni nyonaga andu tacio ukona mahoya maku mahoya riu taru ngihona tha taru ngiambia kuhoya I will just write a song nona riu njoka riu ngeka ngathii ngandika rwimbo ruru ruothe ri na nduriganagirwo warikia mahoya uga amen no kururirikana I have a song riu ngathii ngarwandika wega tune yokaga no ndiuraga yokaga uguo nona when you are praying ukaigua tune ni yambia kuma na ciugo no hindi uraigua ciugo cigiuka ni scriptures ni bible-ini no uraigua mandiko wacokio mandiko-ini so what I can say when you are praying roho waku arahukari ukajeru kugate ukajeru ku connect na mandiko ruma koima in form of worship rwimbo wow ukambia ku worship ni wega muno niko go kihoya ine nyimbo icio ni cia mahoya tukigwa ciina content ni rwimbo na content na tugakena muno ni ndona ukiinithitio ni andu me hau uguo na ni kumethomethaga hathiaga ati ucio ni mutumia wako ni wow beautiful muinaga nake no tuinite nake nyimbo icio tuinite nake turi eri wow no cio nake ni my sister ni family yako goca Ngai riu ithuĩ tuko tuhana ũguo mwĩhotete kũrĩ baba twĩhotete mwathani arotura mumenyereire na wĩnyuthi kunene no ngarigwo atirĩrĩ wauga wĩnĩtio mĩeri 5 but you're doing so good ona ũkorora kinya subscription yaku ya YouTube yes nguga nĩ rĩrĩ nĩ favor ya Ngai and there is one thing I have come to discover andu ni marenda kiugo kia Ngai muno kwanza kuma kũrĩ ndungata iria genuine word of God without mixer so you see riu ni kio ndona atiriri ni irathi na ihenya tondu ni uraigwa ni marenda kuigwa muno nona marenda kuigwa ciugo icio muno ciumite mandiko-ini nigetha cimahiru na imekire hinya haya arafu ni ri I usually preach New Testament ni undu wa gitumi kimwe Old Testament ri ni Christ concealed Jesu atari muguri but New Testament ri ni Jesu aguritio kogo nyimbo ciakwa ni desibisaga muno na New Testament so that is where life is nigetha riu life yote gufuru thiini wa andu ni raithi kuigua Jesu na tia Mutha na Ibrahimu riu nona Musa riu nona ngigua Musa muno tucoka riri in darkness tondu riu ri they were seeking Musa ni gucaria macaragia niki macaragia Christ na nikio Hebrews 11 iroiga atiri makuire o macuthiriirie metereire they were waiting they died in waiting no we have it now riu tu in a better covenant tondu twina kiria umetereire they died waiting nikio iragithii uguo tondu cina content thiini wao exactly nikio ona ataru no ngihunjia Old Testament muno andu maikaraga into darkness no riu ukora andu makirwo ni urabatara deliverance no in the real sense deliverance ni Jesus when you are born again waciarwo ringiri automatically you are delivered tondu nikio turerwo ni atukurire na thakame yake ti kindu kingi so when you have revelation of the New Testament you become free and because Jesus said you shall know the truth
Very good. Thank you muno. Hari uini andu ni macemanagia na challenges hapa pale riu ni mieri 5 ni wauga challenges cia mbere ciari cia ndu ngeina ungiuga ati ari andu makeia hindi ukona iheo we imagine ukihota giki giaku kirangiriirio riu no ngeinaga tungena u haha gikomete thi no ukirifarifa ni moritu mariku ta mangi uhitukiira na no wende moritu mau umiririe muini ungi wi haria akomeire taranda muini urenda kuina ri uraige mwira ri haya when you have written a song na no igwo tu ciwe thiino waku ri you just come out start from the humble beginning no nduge kwenda kwira muini ndugathikiririe uri andu maroiga it's between you and God so we umira na kewe kutondu guya ni niki guya uturagia mundu no kwira guya uturagia kia mucie niguo ni na guya ni iherithia so when you fear ni uko wina thina number 2 jere muini atiriri motive yaku ndia korwo i mbeca be genuine korwo ni kugocora gocagu mwathani kana ni andu urekira hinya no motive yaku tondu yakorwo i mbeca no ukorwo ni hinya niguo ni Muthoni kikwira the truth na andu othe ni moyo ona kanitha-ini ni moyo ndire handu njikaga mathabu ma mbeca ni undu wa kuina me I'm spreading the gospel of Jesus that is my ti biacara ati andu biacara irokira genuinely God is my witness no business I'm just preaching the word of God niguo tatwire nyimbo icio rungi wa mbere ruma ruriku ruya twambire kuina ni ndoka Jesu ukwira ni wega ukwira riu ni uracokia ngatho na riu ni ruo ndamucokeria ngatho to ni agwiriire iki kimwe hiki gingi niguo tigo nduweria nduthi ngatho icio ni cia gugu ni undu wa gugukwira ni undu wa guo akuire ni undu wa mehia makwa tondu maandiko maiga ni undu uria twendire arutire mwana wake wa mumwe kugia na muoyo ruru rwa keri na ruo ri ni andu aria mageragira mathina-ini gutihagio ni andu meigwa no niki meigwa tauni ithu igwa Paulo ina muigwa muigwa ucio nduri wamenyeka niki no ngiro ri ni andu mamugiaga muno unaona ni mamugia muno athi kuhujia akora hena resistance riu meigwa no ni era Ngai jehereria Ngai amwirire ate Paulo ikanono weka wako ona tha ici ndariria mundu ikorwo ina muigwa ramugia either ni uriku kana uriku wega wa Ngai reke ukuigane that the only solution tondu ahoya Ngai ahoete maita mau matatu etirie solution ikino Ngai amwirie Paulo my grace is sufficient ona ithwe no wega wa Ngai utoiganaga what a word this morning tukiingira thiini wa weekend tukiambiriria mweri uyu wa kanana wega wa Ngai utoigane utwarane hamwe na ithwe ndio ngugeithie muno ni Pastor Rose Blessed arauga ari mitambo-ini muno makiria ino ni ndungata ya Ngai na ni okaga gututara koragwo haria Ruiru na ari na prayer center itagwo Strong Tower ndungata njega muno ari mitambo-ini akauga ngugeithie ndirerwo ni Peace Miss Lista arauga mwaka representing mwaka ni ku agweta mwaka ate makwa oh makwa yes mitambo-ini makwa ini gatondo no ini gatondo mari mitambo-ini muno Jimo arauga atiriri haha ndirauma ni tondu raina wega muno na ucio ni mwanake wako ni mwanake wako no hura piano wow amekuchezea vizuri icio riu ni taranda ni mwanake wako ucio ni ona ruthuru ini ugakuria taranda iki kuri ona editor kuri wahurire ki ni arathimwo ni wira mwega arutite thank you Jemo agakiuga haria Jamii Cyber and Computing Training Center othe makiri mitambo-ini na Ngai akurathime ni wira mwega uraruta ni ndona mundu retwo Charles Jue onake akauga ngugeithie Solomon Brevin akugeithie muno Jose Kinyajui asante sana na Pastor Wiseman othe mageithike muno Wiseman ndona Wiseman ni muhunjia ukaga guku twendete muno yes Ngai amwike wega amen ni twakena muno ni undu wa uini waku ungiariria mundu umwire ati rucini rwa umuthi mundu uritwo ni hinya na nigetha encourage kina mundu muini ucio turirikiria na rwimbo rwaku no ni message tondu ni ndaigua ni wauga winaga maita meri kugoca Ngai na kwambarania ngoro ikira ngoro cia andu maroho andu hinya oh yes ikira mundu ithi atiriri amenye ni kuri kindu to wega wa Ngai ucio ni gwatwaire he undu Jesu ahoire akiuga atiriri ndigukoya marute guku thi no maikaragie that the grace of God tondu guku thi niki gikuo kwina maundu maingi meku kwina mathina maingi no riu ri wega wa Ngai wike atia ukoigane ndariria mundu ucio tari na hinya mundu uritwo ni hinya ngoro we utihitio muno reke wega wa Ngai ukoigana ucio niguo ndakuhoera niguo thiini wa ritwa ria Jesu amen Patrick wa weru
kigwa wero wega wa Ngai ukuigane aruga thayo na karibu pastor. I'll be grateful to receive this invitation one day. Reverend Father Patrick Waweru kuma Kirinyaga Mission Canonical Catholic Church arauga urathimwo ni Ngai na niakena mugokuona akiuga tukimwethe ni turi mwetha ithu tugatwe kihumo gia gutherema twi ha tukurie taranda tukiendanga na ndore methe mubokirie ni akiriguo enyu mugutherema mugutherema. Amen. Caroline Wambui, Daniel Mureithi, Regina Karaja, John Kinyozi, Esther Castro, Mari Mitambo-ini, Dr. Huko, na wene ndona message yaku na Karoi Peter na Nick Motito aciothe Mari Mitambo-ini. Ni twakena muno kunyitanira nawe na ndona family yaku ona ni rakwirorera. Family ni rajerorera. Mutumia wako Elizabeth. Yes. Ni njui ni na ciana ciakwa. Ndi tuhe na ndina ciana inya. Wow, you're blessed. Tumwana tutatu na kairetu kamwe. Ndio tukanetie wega. Othe ni maranjirorera. Niguo. Na arata kwa ingi mekunjirite me mitambo-ini. Aitha wa Gĩcũhĩa wa Gaceri. Acio othe ni njui ni maratwirorera. Na waciru othe ni maratwirorera. Ni ma. Mekuria makwa. Thengio muno. Oini no tungata na kuhunja ni kuingiranaga. Muno. Tonda kwira wini ri. No na haya when you preach urahunja kikigo kia Ngai ni. Kingi ha thiino waku ri. Believe me gituika rwimbo. It became a song. Always uhoro wa Kristo waingĩha thĩinĩ nĩkĩo ũraigua Paulo oiga ũhoro ũcio waingĩha rĩ rĩu ũrutai wĩ thaburi na nyĩmbo cia kũinĩra Ngai na cia kũguna maroho ma andũ nĩ tuonanaga tondũ rĩu rĩ kiugo aya no na ciugo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩremwo nĩ gũikara thĩ athikĩrie kiugo no rĩngĩ nĩ akuigua nĩ aramboeka no rwĩmbo rĩ ndangĩboeka tondũ rwĩmbo nĩ kiugo kĩa Ngai rĩu gĩkongererwo beats nona rĩu koguo nĩ gĩgũkinya harĩa rĩu mũndũ atangĩigua akĩhunjia kaigua nĩ rwaingĩra ku agaruthiana kuu kũndũ mũndũ atangĩtarĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ rwarahũraga nginya emotions koguo uka open up na uka receive the message that is in that song. Wow. Asante sana ukiruta rwĩmbo rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ harĩa rĩngĩ ũngĩkoteanĩirie nĩ wonire tarĩ ũndũ mũhũthũ gũkinya nĩ ũhoro wa mbeca marĩhi nĩ kaũndũ kanini kana hena ga challenge ka finances tondũ nĩ wona kaũndũ gothe ũreka nĩ mbeca nĩma kũhũrĩrwo beat icio nĩ mbeca kuoyo kĩrĩa shooting iyo nĩ mbeca nĩguo aya rĩu ũgĩthiĩ ningĩ gũcuti mĩhumbĩre kũrĩa mũrathiĩ site no nginya mũrĩhĩre venue kwĩna you have to pay so rĩu aini aingĩ niĩ njũĩ ta rĩu he amwe wanjĩrire aremirwo nĩ kũina nĩ ũndũ wa mbeca talented person na ndahoya Ngai arathime andũ ake tũkĩria andũ tacio haya kũrĩ angĩ no mainire makĩgwa moko-inĩ moru to mwe wanjĩrire arĩ na 100,000 do you know she didn't even produce one song Kai agĩkonwo agĩtunywo nĩguo nĩ mũndũ ũreta producer nona na kai matakĩtwĩraga ma producer mau makonanaga mau ma nyĩmbo tũgĩ tondũ ũguo ti wega ũcio nĩ ũkora mekaga ũguo nona nĩ kumĩraga silence ũguo ndahotaga kumĩra rĩngĩ so ndaragia agakira atĩa na agatuĩka frustrated na akagive up kana nĩ marĩtwa marĩa manene ma producer nĩo those are the guys no maragĩtũragĩra taranda citũ rĩu nĩ mareka ũru tondũ nĩ andũ kwanja mena marĩtwa manene no agathiĩ akoya mbeca cia very poor rĩngĩ ngaroro boy ti wega na mũndũ ũcio talent yake ĩgaku nĩguo mũndũ wothe ũragaga taranda ya mũndũ ta twĩre wĩ mũhunjia gũthiaga atĩa in the spiritual realm mũndũ wothe ũhingagĩrĩria mũndũ kĩhingo nĩ tuge Muthoni arenda gũkĩra ũkahingĩrĩrio mũndũ ũrenda kũina ũkahingĩrĩrio mbeca wathũkũma ngirigana ti ciringi ĩmwe na riũa kairĩtu kau tondũ nĩ kanjĩrire rĩ karagia kena pain kau no kawairwo mũno to ũkona mũndũ ũcio nĩ atuĩkire nĩ agire na bitterness no na tondũ nĩ aramenya nĩ this and that no ndarĩ na njĩra angĩhota kũmũkinyĩra nĩguo no na tondũ rĩu ona athire korobisi kũu nĩ moimire just at Nairobi na njigua gũtikoragwo rĩrĩ ũnyitanĩri mũnene mekagwo ũguo nĩho ngwĩria atĩrĩ Muthoni no na when the motive is money either nĩ kũhunjia ndĩrahunjia tondũ I can be a preacher the way I am no motive yakwa nĩkĩ it's money haya no ũkorwo nginya no motive nĩkĩ ũngĩkorwo hana ũguo nĩkĩ kĩrũmagĩrĩra rĩu mũtugo rĩu ya gũtunyanaga gũkonia andũ kũmahenia you see covetousness nĩ gũtũmĩtaga that greed rĩu nĩyo ĩtekaga place rĩu wakorwo rĩu ndakuona ũguo nĩyo karenda kũina nyonaga mbeca ndĩrona kĩheo kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake I see money ũka-convert ciringi ngĩhunjĩria rĩu arĩa ndĩrahunjĩria tondũ he andũ aingĩ hunjagĩria rĩ ngama convert into money
Handu hanyu ni source iria Ngai arehete nona ngona mbeca. Oh yeah. Quite unfortunate. Rekereria tukirikiria nigetha tuingire thiini wa rwimbo tire na mathaa maingi kiugo giaku kia muico cihandite wega thaa 4 cia rucini na nigetha tukorwo tukirikiriria kanya gaka ni gaku. Nie nguga ni ndakena muno. Thengio. Ni undu wa kwehinda riria mutheri. Asante. Akiumira aingi matiranjui waivwatani njua no thi na mbere na gucangarara tukoretwo tugitrend YouTube-ini uguo. Yes. Audi akiumira muthingi-ini nigetha foundation iru igithia batite na iguru. Na muthingi tuge ni muthingi uria murumu. Ni ma. Kana nyenyeke thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ni twamukira kiratu kiu. Ndakena muno. Asante sana. Ndaiga ni thengio. Ni na riu nejo ndirerwo ni andu aingi ona mai matha ari ogwito makwa nejo no maranya nothe marathimo muno na my sisters yothe. Thank you. They are watching. Amen. Ni twacokia ngatho thiini wa YouTube ndugitwire witagwo atia na kuria thiini wa PST shortcut ya pastor Edwin Mwaura. Riu ni ritwa riaku. Asante sana. Na kanitha ni kuria makwa tondu witagwo makwa iga tondu north. Ukitoka Thika unapitia Goigwa unaingia Gatundu North. Asante. Thengio na ithuĩ twagũtũma ngeithi ũgeithania mũno twacokia ngatho niwe gũtuonera kanya tũyatungatĩrĩre makona maũndũ maingĩ no nĩ watuonera kanya na ithuĩ nĩ twakena. Ngai akũrathime na ũini ũcio ũtheremie na akũhithe. Ĩni no thira na gũtũhunjĩria tũkaigua ũguo twaigua rũcinĩ rwa mũthĩ ngoro cia mbarara. Ũkwenda tũrĩkie na rwĩmbo rũrĩkũ? Gũtirĩ mũtwe wa mbara. Bas. Gũtirĩ mũtwe wa mbara. Haya, thengio mũno makĩria. No ingĩ nyingĩ cinjĩra. And they are coming. Nĩguo nĩ ũrabanga gũcu. Nĩ ihũrĩtwo no just shooting. Okay. Ũgagĩtwĩra kinya album launch. They are coming. Ciothe nego. Rĩu tutatubea pamoja. Nĩguo. Asante sana. Thank you so much. God bless you. Reke tũgĩthakĩrwo rwĩmbo rũu nĩ mũndũ wĩtwo Mika na nĩ ngatho mũno makĩria niĩ ndigũcoka haha tũkĩrĩkĩria na rwĩmbo njokie ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio tũkĩrũgia mweri tũkĩnina ũcio wa hau tũroka twaingĩra ũyũ wa gatatũ na tũgĩkoretwo hamwe na rĩu mũthĩ tũkĩinĩkĩrĩria kiumia rĩ mũthenya wa Friday tũgaicokia ngatho mũno nĩ wendo waku mũingĩ ona kũhĩmbanĩria Ngai wa muoyo mũrathime mũkona weekend njega niĩ hatirĩ ũndũ ingĩongerera tayari ndungata Ngai na mũini wa mũthenya wa mũthĩ nĩatũhe kiugo auga wega wa Ngai nĩ tuigane hiyo tu wega wa Ngai ũkũigane ũkĩingira mũthenya wa rũciũ Saturday wa Sunday wa Monday andũ na nyuki nĩ ngoka rũciũ Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega na niĩ nĩ ndĩmwendete njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari Ngai wa muoyo amũrathime andũ othe arĩa tũteithanagia harĩ kũharĩrĩria tabarĩra ĩno ya Igaguriro o kwambĩrĩria producer Benjamin gũthi mũndũ gwĩtwo directors Aito Paris na Mika na arĩa mũteithanagia na Tabi asanteni sana ahũria mbica aitũ othe Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima editors our graphics people akina izo ona Wambui karata gaitũ mũno karĩa gatũheaga kahũa na cai tũgacokia rathime ndamwendithĩria weekend njega Ngai atũmenyerere agatũma tũkorwo tũgĩkinya haha mũthenya wa Monday na rĩu ngũmũtiga moko-inĩ mega ma mũini ũrĩa tũkĩrĩ nake no ndĩrona ngatha ĩgwĩtwo Muthoni Ongarana ĩkĩrĩ cemba ĩharĩirie nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩyo ĩngĩ gũgĩcokerera na tũgakiuga nĩ ngatho nayo nĩ rutaga wĩra mwega mũno na nĩ endete onayo gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai na nĩ mũrata witũ twendete mũno makĩria koguo nĩ ngatho mũno tũcemanie Monday God bless you and all the best may God protect you wega wa Ngai nĩ ũkũigane niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari karibu sana tukirĩkĩrĩria asante sana thank you so much yes rwĩmbo gũtirĩ mũtwe wa mbara yes ũharĩria wa gũkĩrĩra nĩguo ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waku asante amen Nĩndoka Jesu kwĩra nĩ wega nĩ kwĩrutĩra kwa ithenya-inĩ rĩakwa wendwarĩ naka wĩyona kanini nĩ meya magwa matũmire wĩrute na tondũ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ we wĩrutĩire ũkĩoya mũcara ũcio ithenya rĩakwa we nĩwe wakuire na ndiĩ gũtũũra ngumagia rĩtwa rĩaku andũ no makwendere kĩrĩa wĩnakĩo no we